So turaragia horo wigie Konza City. This is Konza City phase 1. Ngwiciria nĩ tũgũkuonia video nyingĩ iria tũkuera ciĩgiĩ ũrĩa kũhana ũthaka mũtheri, tekinoronjĩ theri, investment theri, ndio nĩkĩo ũrendaga nĩ gũkũ gwitũ rĩ nĩ mwena ũrĩa ũngĩ opposite ya gũkũ. Ngwiciria no wone video ĩyo na ĩgakuonia ũthaka mũingĩ na mũnene ũrĩa ũrĩ gũkũ thĩinĩ wa Konza, hamwe na video iria twakuera ciothe nĩ ũgũkorwo ũgĩciona. Na mangĩ maingĩ maroka gũkuonia so ũguo nĩguo kũhana tũkĩaria ũhoro wa Konza City. Andũ mamenyage nĩ kĩĩ kĩu twaragia ũhoro wakĩo. A 5,000 acres government project, Konza Techno International City. Karibu uwe part of us. Thank you. Finally. And of course, we are the clients that wanting to invest in why? Yeah. I mean, there is nowhere else. There is no better than Kenya. Kenya is how can you show all from this so I'm sure. Area that you